tasked with interpreting and thutha wa acirithania atatu a igoti rĩa gũcokia macira riko guteanĩria ndundu ya acirithania atatu arĩa maamũrirwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩguo gũthikĩrĩria cira wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Akenya aingĩ rĩu maratubĩra ndĩa-inĩ ya kĩriga kĩũria kĩnene arĩ nũ mũnini wa President kĩwatho. Acirithania atatu arĩa nĩo Anthony Murima, Eric Ogora na Freda Mugambi nĩo mateanĩirie cira wa Gachagua wa gũtetia mũbango mũgima wa kũmũhagũra oro hamwe na ihoya rĩake rĩa kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa mũnini wa President Kithure Kindiki. No hihi angĩkorwo kũmbwo kwao kwarĩ mũgarũ wa watho namo matua mao. Tua marĩa matuire mothe makweheria nginya order ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Justice Richard Mwongo kũrĩa Kĩrũgũya ya kuga gĩtĩ kĩu gĩake gĩtikoywo nĩ mũndũ Professor Kindiki. Matua macio onao matiarĩ na hinya wa kũmatua tondũ matiathurĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona matua macio rĩ onamo manoragwo nĩ itua rĩu rĩa majaji acio agũcokia macira riko. Ũmũthĩ mũndũ wĩtagwo Kindiki ti Deputy President wa Republic of Kenya tondũ igoti nĩrĩragarũrire itua rĩrĩa rĩatũmire conservatory orders citubĩrĩrwo mbaru nĩ pano yarĩ fake. No kĩũria kĩnene nĩ atĩ kumana na itua rĩrĩ no mũnini wa President kĩwatho. Katiba ĩtĩkĩrĩtie Deputy President yo ũmwe. No technically Deputy President, former Deputy President Rigathi wa Gachagua agĩrĩire gũkorwo arĩ o wabici. No mwena-inĩ wao athiriti a Gachagua marenda mũnini wa President Kindiki kwĩyeheria nginyagia rĩrĩa itua rĩa ndundu njerũ ya acirithania ĩkũmbwo. Na Kindiki tondũ we nĩ ũĩ watho wa Kenya na we wakiri na we nĩ ũĩ wega gũtirĩ gwakorwo na Deputy Mary thĩinĩ wa thirikari ya Kenya tũtĩe watho wambe wĩyeherie step aside wetere itua rĩrĩa rĩgũtuo nĩ pano ĩrĩa ĩgũka njerũ. Igoti rĩrĩ rĩathĩte mũcirithania mũnene Martha Koome kũmba ndundu njerũ ya acirithania arĩa megũthikĩrĩria cira wa Gachagua o rĩngĩ, ona gũtuĩka Koome arĩ na hinya wa kwamũra o rĩngĩ acirithania arĩa maamũrĩtwo nĩ mũnini wake, kuona igoti riugĩte ũira wa Gachagua wa kwenda acirithania a atatũ meherio cira-inĩ wake ndũrarĩ na ũritũ o wothe. Ona kũrĩ o ũguo rĩu maitho mothe merekerio kũrĩ mũnene wa watho na mbunge ya Senate kuona kana nĩ megũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru gũtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko. Ona gũtuĩka hena kĩhĩngĩca kuona Mwilu akoragwo ũrĩ ũmwe wa acirithania mũgwanja a igoti rĩrĩ nake mũnene wa watho Martha Koome arĩ mũnene wao. Appeal ĩrĩa mangĩcokia ĩngĩthiĩ kore Martha Koome na tondũ Philomena Mwilu nĩ wa mathurĩte rĩ ndangĩcira cira ũcio tondũ nĩ interested party. Tondũ itua rĩake rĩracindĩrĩrwo kana nĩekĩte wega kana ndekĩte wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. tasked with